Koguo nĩ ngwenda kuga ithuĩ rĩrĩa tũrĩ aingĩ tũkanyitana na nĩguo ngũria ajumbe aitũ nĩguo hote gũtahĩra nyũmba ĩno itũ na kũmwĩtĩria kĩrĩa kĩmwĩgie makorwo merungu wakwa nĩgetha twarie twĩna hinya tondũ tũngĩaga kwaria twĩna hinya tũrĩ aingĩ no tũhatĩrĩrio. Nĩ mwanyita hau? Nĩ mwanyita? Na koguo ndĩ gũkũ Kĩmende nĩ ngwenda kuga Mheshimiwa mũrũ wa Kahangara tukoragwo nake hakwa na ũyũ mũthuri no ndĩmwĩhokere rũrĩrĩ atĩ ona thiĩte thabarĩ ngamũtigĩra ngamũhũrĩra thimũ ngamwĩra mũrũ wa Kahangara nĩ ndaumagara ikara ũrĩ ritho na ndũgakome ũcũthĩrĩrie nyũmba ĩno itũ nginya njoke tondũ nyũmba ĩno itũ nĩ ya kũrorwo ta iria rĩ riko na no nginya ngorwo na athuri aigana ũna agima akindĩrĩku akũndeithĩrĩria kũgitĩra nyũmba ĩno itũ na nĩ ngenete ndĩ gũkũ ngiuga mũjumbe ũrĩa mwathurire njamba njega ya rũrĩrĩ. Wa kerĩ nĩ mwĩrĩ tũkoretwo na mbara ya njohi nĩ ũndũ wa kũgitĩra nyũmba itũ na ciana citũ. Nĩ mũĩ mĩaka 10 njohi njũragani ĩrarehirwo gũkũ gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩgetha nyũmba ĩno itũ ĩthire rũrĩrĩ rũhuke nĩgetha tũgĩthiĩ harĩa mbere tũtiganakorwo na hinya thĩinĩ wa Jamhuri ya Kenya. Na nĩkĩo ndĩrũmire ndĩrauga yurage kĩaga njohi njũragani ndĩkwendio gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩgathi wa Gachagua arĩ Deputy President nĩ tondũ nĩ nyũmba itũ ĩraninagwo. Ciana citũ cia imwana irakomaga mĩtaro ahiki ega mahiana nyanya mararage marĩ oiki makĩgarũrũka ũrĩrĩ-inĩ katigua andũ aitũ na kuma njohi ĩno yathira andũ nĩ marainũka tene na atimia maranjĩra ti kũũru tiguo ona ngĩambata ũguo nĩ nyonire atimia mehumbĩte kĩbura na kora nĩ maikarĩte kaũndũ waku nĩacokire na ndĩrenda rĩu tondũ anake nĩ maracokire nĩgetha transformer iria irahorete icoke mwaki nĩgetha nyũmba itũ ethereme katiguo. Ndĩrenda nyũmba ĩno itũ athuri na atimia maikarĩro kwagĩrĩire tondũ nĩ ngwenda yongerereke. Kĩndũ kĩũru kĩnene no kĩ? Tũrenda andũ magĩe ciana nĩ kĩrathimo ke tũingĩhe ti ũru nĩgetha tũhote kũgaya Kenya tũtingĩmagaya anake aitũ makomete mĩtaro reke ciana iciarwo reke irerwo reke tũkorwo tũrĩ aingĩ ke tũgwatanio ũrugarĩ. Ndĩrenda rĩu tondũ nĩ kwega rĩu ndona anake ti arĩu na nĩ atheru ngakena mũno na atimia nĩ ndamũthaitha imwana ici irakomaga mĩtaro ciĩna gĩko itagwĩthamba ciacoka rĩu mũciĩ ciethamba mũciĩ thiathiĩre hau nĩ hega mũtikamamene nĩ ciana citũ. Ndĩrenda Ndithemba ĩno gũkũ tondũ maũndũ nĩ makwagĩra ngĩhĩtũka gũkũngĩria Naikuru mĩciĩ-inĩ gũkaigua no ng'e nĩguo andũ aitũ nĩguo mbeũ njĩthĩ atimia nĩguo rekei twendane na nĩ ndĩrera atongoria aitũ arĩa athure please andũ a nyũmba itũ rekei twendane mũtige nyũmba itũ ndũkerwo nĩ mũndũ ũmene mũrũ wa nyũkwa ũcio nĩ gũkũhĩtithia arakũhĩtithia ndũkerwo weka ndũkaiguĩre mwarĩ wa nyũkwa ũiru atĩ nĩ ahikio nĩ gĩtonga kĩu hihi nĩkĩo gĩgathomithia ciana ciaku. Rekei twendane rekei tũnyitanĩre ndũrĩrĩ iria ingĩ itirũaga cikaraga ciaragia kĩmwe mbara hĩndĩ ciothe ihanagwo gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gitũ na ndĩraugire rĩngĩ yurage kĩaga tũtikaugĩrĩria mũthamaki witũ tũrokire haha tũrahĩngĩcĩka tũraigĩrĩria Uhuru wa Kenyatta na ithe ndiacungire mũhera nĩ ndacungire mũhera kandi ndiacungire inyuĩ nĩ mwandekeire tũtigetĩkĩra rĩngĩ yurage kĩaga gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ yurage kĩaga tũkaugĩrĩria mũthamaki wa Gĩkũyũ
Koguo twire ciana citu mutikahũthĩrwo nĩ mũndũ kugĩrĩria mũtongoria wanyu. Mutikahũrithanio, endanai ta andũ arĩa angĩ nĩgetha tũhote kũgaya kĩrĩa gĩtwĩgiĩ thĩinĩ wa Kenya. Cio nĩcio ciugo ciakwa. Nĩ mwaciĩnyita? Mwĩgũtũ? Andũ a nyũmba itũ nĩ mwaigua? Nĩ mwaigua? Nĩ mwaigua hihi? Nĩ mwanyita? Mũndũ mũgĩ ndarĩ mehere yake? Na njuge niĩ ndutaga wĩra wa gũteithia president gũtongoria Kenya, na nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Ahe wĩra wa macani ngamũteithia, ahe wĩra wa kahũa ngaruta, ahe wĩra wa iria ngaruta, wa njohi ngaruta, kũrĩa guothe akũndũma ngaruta, ngamũhe gĩtĩo gĩake. Na no ngũthiĩ na mbere na kũruta. No ngĩrutaga ũcio ngarora maũndũ ma nyũmba itũ matikae kũhĩngĩcana. Hau nĩ hega? Ĩni. Tondũ no nginya ona niĩ ngĩrore. Na gũtirĩ mũndũ atarĩ kũrĩa aumĩte. Na no nginya mũndũ ende andũ ao. Gũtirĩ mũndũ ũthũire andũ ao. Koguo nani nĩndekwo nyende andũ aitũ. Na ndirĩ handũ hĩtĩtie. Kana nĩ hĩtĩtie? Ona ni nĩndekwo nyende andũ aitũ. Na ndĩmahang'ĩre. Na ndĩmecirie na ndĩmaririkane. Nĩgetha ndathiĩ ndona handũ kanyamũ kaugĩte ngoya ngatwarĩra andũ aitũ. Ithuĩ tũgũikara ũguo, niĩ ndũmĩrĩri yakwa nĩ mwendane, mũiguanĩre tha, mũtikarũe. Na muona andũ marahũra ũrũmwe wa nyũmba itũ, mũkamaugĩrĩria tu nĩ tũkũnia. Ngaigua mũndũ ũrahũra ũrũmwe wa nyũmba, kau nĩ gakũni? Ũraigua ũru nĩkĩ tũkiuga nyũmba itũ ĩnyitane na iria ingĩ nĩ iranyitana? Rĩgathi wa Gachagua akiuga rekei twethane nyũmba ĩno itũ twarie kĩmwe rĩ, we ũrahũthĩrwo nĩkĩ ũthiĩ kuuga atĩ andũ matikanyitane? He hathara tũngĩthiĩ tũnyitanĩte? Ithe to tuonire baita? No tuonire baita. Koguo hau nĩho tũrĩ, tũtiragũagũa, na niĩ rĩ kahinda gaka Ngai ahete ndĩmũtongorie. Wĩra wakwa nĩ kũhakikisha nyũmba ĩno itũ ndĩkarũa, ndĩkamenana, na mũndũ ndakoya kahiũ athece mũrũ wa nyina. Mahĩtia marĩa twĩkĩte nĩ tũraugire nĩ tũhĩtĩtie, no tũrauga gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Mũgĩkũyũ agacoka akauga ndũngĩcokia kara harĩa gekire atĩa? O Mũgĩkũyũ akauga mũndũ wanarũmwo nĩ nyamũ njirũ ona kanyũngũ ageka atĩa? O Mũgĩkũyũ ũcio akauga wega umaga nakũ? Agacokera o rĩngĩ akauga ngemi ciumaga nakũ? O we o rĩngĩ akauga yanagĩria kĩ? Mũndũ wa Gachagua akĩarĩria kayo rĩ, we mahĩtia ahĩtĩtie? Nĩ ahĩtĩtie? Niĩ ũrĩ ndũmĩrĩri yakwa, na ndoka handĩra atongoria nĩ ngwenda mamũgeithie. Matongoretio nĩ mheshimiwa wanyu mũthuri tũhete gĩtĩo kũrĩa mbunge, ũgwĩtwo Mbũrũ wa Kahangara. Karibu mheshimiwa.